ende akapendi ni wera wakwa athire down ngetha ici muturire wakwa wakorwo nthi kabisa tugakurira kumage turuke una thire down ngina iga biashara tunyambo twire customer guko ciendaga kindu kinge moka mundu akambetuka muna kinya mwiso na mberia kwetha mawira na bora thimo ngikelega kwayo andu mantigenderie monthe mbura ni rurire ona kurete nura muno ni tondu wa maboya maitu Ngai no areka wega na maundu acu mothe no marathimagirite taru mutumio yarari thi piu na ni maethe ona mukiona nginya ni arito nginya ni ngoro akiaria na ti kwenda gwake ni gukorwo mani mweshimiwa gweka ndiona tutiyo tungiuga ate no tucokerie Ngai ngatho tondu na thiu turwa mabinyiriku tutarari tubote kumuteithia ora tungibota ugu Ngai amurathime na mweka wega ona nyuguka nginya gutunyitirira ina oro murathimwo nginya ni Ngai tondu ni mwitwika maundu mega na no njurie mweshimiwa witu kuri microfinance tukombithagia mbeca guku na ni matukombithagia na interest ya iguru muno uguo ni no ndume mweshimiwa witu athia turorere andu ucio nigetha interest iyo nyihanyiha magoka gutukombera mbia magatukombera ka interest kanini undu tukuhota kuriha tondu acio nio maratuhinyiriria muno riu tugakorwo mawira mitu mateguka wega tondu kirio nakio nikio kirario ni ciana nyumba nikio ni urenda ku maintain wira nakio urona maundu maku mangi mingi riu biashara igakorwo itingi mbeca iria uraruta aba wira-ini itingibota gugu sustain thiini wa muturire wa kiria munene wa bururi mweshimiwa witu William Ruto atwiriire Hustler Fund no tumietereire na turaboya ikorwo na mitaratara miega ikorwo na mawatho mega ate nginya mundu wa thi uria wa bottom baria okite up akorwo no abote kukinyira mbeca icio na abote gukomba na interest kanini muno na kwaboteka gatigakorwo na interest nigetha mabote kwi boost o me ene nigetha mabote gutwarithia biashara ici ciao.